Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa PPEs na mask kũrĩ thibitarĩ nene ya EMBU kuma kũrĩ bengi ya Equity. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ no Samuel Kariuki, augĩte arigitani nĩo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũthaitĩra arwaru wa mũrimũ wa Covid-19 ũũ gũkorwo makĩũteithio wa indo cia gwĩthaitĩra nĩ ikinya inene rĩa gũtigĩrĩra nĩ mararũmbũiyo. Indo ino ciothe turauga nĩ gũkorwo tũracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa Equity gũtwĩciria na njĩra ĩyo nene. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kana rĩa gũka gũkũ thibitarĩ kuma rĩa Covid-19 yambĩrĩirie. Koguo twĩna ngatho mũno twĩ thibitarĩ na vamwe na aruti othe a wĩra a health sector gũkũ EMBU level 5 and the county in general turauga nĩ twacokia ngatho. Teresia Migwa ũrĩa nĩwe manager wa bengi ya Equity mwena wa EMBU augĩte bengi ĩno ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra nĩ mateithĩrĩria thirikari bara-inĩ ya mũrimũ wa Covid-19. Atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa COVID related issues, nĩ tũgũthiĩ na mbere na support our frontline workers na arĩa nĩ nurses nigetha guo na ndagĩtarĩ nigetha guo mabote kũmenyerera arwaru arĩa mena Covid-19. Na nĩguo gũtigĩrĩra arigitani nĩ mahũthĩrio wĩra mathibitarĩ-inĩ. Kariuki augĩte gũkinyanĩria na rĩu arwaru makĩria ma 500 kuma kaunti-inĩ ya EMBU makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũhonera mĩciĩ thutha wao gũkorwo marĩkĩtie kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ na gũkorwo matarĩ ũgwati-inĩ. Rĩrĩa tũramanage COVID managagwa in 3 categories. Now kwĩna category ĩrĩa ya isolation admission in the hospital. Then kwĩna category ingi ĩrĩa ĩkoragwo ĩtĩ very critical which we call home based management. Na hiyo home based management, it is the one that is carrying the bulk of our patients. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Foro.